Thina wa njogu kumeraga mahinda kwa mahinda mutito-ini wa Kieni Gatondo ya Rũgongo uria uriganitie na micii ya aikari riu ni gucungiriirie aikari ya itura ria Matararaini kugwatwo ni hahũ nene ya gutungio tharikira ni njogu icio. Njogu icio ni irokete ha muthenya wa iyo ngai uri ringi igiuka haha riu tugiciria atiriri ni ciathie riu ningi ri o mathaa maria ciukaga mũgwanja ici cioka cininge oguo riu ithuĩ turoria atiriri tugũteithio no kĩeha kĩingĩ mũno ngoro-inĩ yakwa ngĩaria ũhoro wa njogu ici nĩ tondũ muthenya ũrĩa ciraimirĩte tiga muthenya wa ira iyo rĩu rĩngĩ rĩrĩa ciaimirĩte ciacemanirie na mũthuri wakwa kiuma kambe ciarĩ cimũrage cimunine niĩ ndigwo ndĩ mũtumia wa ndigwa hĩndĩ ndĩrarera ndĩna ciana 6 ukarigwo ciana ici wona watigwo wĩike ukuhe ciana ke. Hoyo wa ira rũru rwa njogu rũraingĩrire mĩciĩ-inĩ na kwananga mbembe cia aikari ũndũ ũmwe na gũtiga ciaterema mĩgũnda yao. Rĩu nĩ tũroria thirikari ĩtũrorere na kinyi na ĩtũiguĩre tha yũke gũkũ ĩtũrore nĩ tondũ nĩ tũkũragĩrwo ciana nĩ tũkũragĩrwo athuri ona atumia akũrũ marwarĩte nginya pressure ta cũcũ wĩ haha ndarahota kuma nja nĩ tondũ rĩrĩa njogu ciambĩrĩirie kũingĩra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ cũcũ wĩ hau arwarire akĩrwara biũ ona thaa ici arĩ o nyũmba nĩ tondũ ndarahota kuma nja. Maugĩte thĩna mũnene umanĩte na rũgiri rũrĩa rũrĩ mũtitũ-inĩ ũyũ gũkorwo rũtarĩ na thitima kwa ihinda ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie njogu ici kũmakoraga mĩciĩ-inĩ. Maitũ nĩ kũgio nĩ nyamũ cia gĩthaka njogu iraire gũkũ mũgũnda na ti thikũ ya mbere na ti ya kerĩ nĩ tũkoretwo na ihinda iritũ mũno na nĩ tũkoretwo tũhorereirwo wega kuma hĩndĩ ya thirikari ya Mwai wa Kibaki nĩguo twekĩrĩirwo rũgiri rũrũ rwa thitima no rĩu kahinda ka mwaka ta ũmwe rũgiri rũrũ rũtikoretwo na mwaki. Ona njogu cioka rĩ tondũ tũrakorwo nyũmba ithuĩ tũkĩrugĩra ciana rĩ tũraigua ikĩgamba nĩguo tũraigua. Gũkĩrĩ ũguo rĩu marathingata makinya ma naihenya makorwo magĩtacũkio nĩguo kũgirĩrĩria mbara cia andũ na nyamũ iria kaingĩ cicũngagĩrĩria ikuũ. Nĩ ta mĩaka ĩrĩ kuma twanjia gũkorwo na thirikari ĩno nĩ tũkoretwo tũrekereirie rũgiri rũu mũno na nĩ tũkoretwo tũkĩũria ciũria mũno hihi nĩ mbeca gũtarĩ kana nĩ andũ matarĩ kuwa gũtũgũta kana nĩ thitima gũtarĩ kana nĩ betiri ciakuire rĩu ũhoro ũcio nĩguo tũrenda tũtarĩrio mũno. Woi turoria atĩrĩ thirikari rĩgĩtũteithie narĩ rũgiri rũrũ tũgĩcokerio mwaki rĩu rĩ niĩ ndirona ndihota kwaria mũno tondũ ndĩrakira ũguo ngarikana rĩu ciana ta icio igũka ngũcieke ngakira ũguo ngana rĩu njogu ningĩ igũka ningĩ itũhatũkurumania tũkũrora nakũ. Koguo nĩ tũkũhoya thirikari hamwe na Kenya Wildlife Services KWS tafadhali matũrorere ũhoro wa rũgiri rũu tondũ tũtirakoma. Aikari itura rĩrĩ rĩu marakaĩra rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka rwa KWS rũkorwo rũkĩmacokeria hinya wa thitima rũgiri-inĩ rũrũ nĩguo rũkorwo rũkĩmatigithũkania na njogu. Ngiribota Inooro TV kuma itura rĩa Matararaini Gatondo ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.